Thengiũ mũno mwĩroreri na mũthikĩrĩria wa Inooro TV harĩa hothe ũrĩ nĩ ithaa rĩa kerĩ rĩa tabarĩra Inooro rũcinĩ harĩa tũkũheaga mweke wa gũcemania na kwaranĩria na atongoria aitũ tũkĩrora maũndũ matiganĩte megiĩ ũthii wa na mbere. Rũcinĩ rũrũ nĩ gĩkeno gitũ kwamũkĩra Deputy Governor wa kaunti ya Murang'a Mheshimiwa Gakure Wamonyo. Deputy Governor geithĩka rũcinĩ. Geithĩka mũno Kamau. Na asante nĩ gũka. Thengiũ. Nĩ rĩu auga Murang'a gwĩ thayũ. Murang'a gwĩ thayũ na ndagĩrĩria thikĩrĩria na eroreria Inooro. Na nĩ kĩroko kĩega tũkanĩire nao kuma gũkũ studio cianyu cia Inooro. Thengiũ mũno. Ndagwĩta nĩgetha twarĩrĩrie ũhoro wa ũtongoria matũũra-inĩ na hihi mathĩna na mawega marĩa tuonete kuma ndĩra twakĩgĩire na wathani ũyũ wa devolution kuma twakĩgĩa na ithurano cia mwaka wa 2013. Rĩu nĩ makĩria ma mĩaka 3 tũkoretwo na thirikari ici cia kaunti na citiarĩ kuo nginya hĩndĩ ĩrĩa twakĩgĩire na gatiba njerũ. No tũtanaingĩra mũno ũhoro wĩgiĩ ũtongoria matũũra-inĩ no twende kũmenya Mheshimiwa wĩra wa Deputy Governor ũkoragwo ũrĩ ũrĩkũ? Nĩ wega mũno Kamau. Wĩra wa Deputy Governor kũringana na constitution ya county government ugaga nĩ gũteithĩrĩria na kũnyitĩrĩra governor. Yes. Ndũkĩrĩte hau tondũ ndugaga makĩria wĩra ũrĩa Deputy Governor agĩrĩire kũruta. No nĩ cokaga ũkauga atĩ governor angĩkũhe wĩra ũngĩ nĩguo mũndũ agĩrĩirwo kũruta. Ũguo nĩ kuga atĩ Deputy Governor agĩrĩirwo eterere nginya rĩrĩa akagaĩrwo wĩra nĩ governor. Governor atangĩmũgaĩra wĩra no aikare ũguo atarĩ na ũndũ areka. Rĩngĩ na rĩngĩ ũguo nĩ gũthiaga na nĩ wonaga county tofauti gĩkorwo na maũndũ ta macio tondũ angĩkorwo gũtirĩ wĩra mũndũ agaĩrwo ta executive committee member wa county ũrĩrĩkaga nĩ gũkorwo ũgĩteithĩrĩria governor na maũndũ marĩa mothe mabataraine thĩinĩ wa county. Nĩguo kwa maoni maku Bwana Gakure Wamonyo kuma twagĩa na thirikari ici cia matũũra kuma mwaingĩra mwaka wa 2013 nĩ ũrona Wanjikũ ta ateithĩkĩte? Nĩ ũrona bũrũri tocenjetie? Kamau gũtirĩ kĩndũ kĩega thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ta devolution. Yes. Na ta ciumia ithatũ thiru nĩ tũrarĩmĩrwo tũgĩcokanĩrĩria mawega marĩa mahuanĩkĩte ma devolution kuma rĩrĩa yokire mĩaka 3. Tũkĩrora ũrĩa kwagĩrĩire na maũndũ marĩa mekĩkĩte thĩinĩ wa kaunti tofauti na kuonania ũrĩa gũgũthio na mbere tondũ devolution ĩrĩ gũkũ gũtũũra. No ũngĩthiĩ matũũra-inĩ tofauti ũkuona maũndũ marĩa ũtangĩakorire kuo mbere. Nĩ ũgũkora kwĩ barabara cia mĩkĩra ihingũrĩtwo iria citarahingũrĩtwo rĩrĩa thirikari ĩno ĩrarĩ gũkũ ya mĩaka 53. Na wathiĩ harĩ Wanjikũ nĩ egũkwĩra korwo devolution yokĩte tene bũrũri ũyũ wa Kenya ũngĩrĩ either developed world in the developed countries kana ũngĩrĩ mbere mũno. Na he maũndũ maingĩ mũno mekĩkĩte marĩa Wanjikũ angĩkwĩra devolution nĩkĩo kĩhonia kĩa maũndũ marĩa magĩrĩkĩire gũkũ thĩinĩ wa Kenya. Rĩu tani tũthiĩ kwanyu kaunti ya Murang'a nĩ maũndũ marĩkũ mũngĩrahĩra mũrĩ ta kaunti ya Murang'a mwĩkĩire andũ a kaunti ĩyo kuma mwaingĩra? Kaunti ya Murang'a nĩyo kaunti namba 21 kũringana na ũrĩa ciandĩkĩtwo list ya counties. Yes. Na kaunti ya Murang'a ĩtongoragio nĩ Governor Mwangi wa Iria ndĩ mũnini wake na maũndũ ma Murang'a tũngĩtara nĩ ũkũrĩkia kuna twara twaku tuothe twa moko na wambĩrĩrie nginya kwandĩka tondũ wona wathiĩ Murang'a nĩ ũgũkora mũrĩmi wa iria hĩndĩ atararĩ na thoko ya iria. Gũtirĩ iria rĩa Murang'a ũmũthĩ ũyũ rĩtothiaga thoko. O kĩroko na hwaĩ-inĩ nĩ kũroyo makĩria ma rita 80,000 oro mũthenya. Wathiĩ kũrĩ mũrĩmi wa makorobia no makorobia matũire metagwo maguna ngui tondũ mũrĩmi aronaga mũtĩ wake nĩ wagĩa makorobia akona rĩu nĩ thĩna wa mwerekera. No ũmũthĩ ũyũ tũnyitanĩire na thoko cia nja ikorobia rĩrĩa rĩratuire riumaga ciringi kana thumuni rĩu nĩ rĩrakinyia ciringi 8. Mũrĩmi akarĩhwo ciringi ta 3 kĩambĩrĩria agacoka akaheo bonus. Mũrĩmi wa kahũa nĩ akoretwo arĩrĩte mũno nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa makoretwo kuo ma kahũa. Ithuĩ ta Murang'a tũrambĩrĩirie kuona ũndũ ũrĩa wa mbere nĩ kwamba gũteithia mũrĩmi ongerere maciaro make ma kahũa nĩguo kahũa gake gakorwo kena grade njega nĩguo gagĩthiĩ thoko-inĩ nĩ gekũhota kwendeka wega. Wathiĩ ũhoro wa mathibitarĩ no kuma rĩrĩa thĩ yombirwo andũ othe makoretwo magĩthiĩ thibitarĩ ya Kenyatta. Ũmũthĩ ũngĩthiĩ thibitarĩ ya Murang'a nĩ ũgũkora nĩ twagĩire na renal unit kũrĩa andũ mathiaga dialysis mũndũ ũngĩkorwo na thĩna wa higo. Raini iria makoretwo makĩara Kenyatta rĩngĩ mĩeri 3 na ndwari rĩngĩ eterera rĩu ararorerwo kũrĩa Murang'a
na marihi methe muno ucoka wathie kundu ta Keno ni ukora ni turagire na thibitari ya magego na maitho ndukuoya maguru ume Murang'a uthie Kabete ya magego kana uthie Kikuyu ya maitho macio ni maundu ugwikirwo oro kuu thibitari ya Murang'a na thibitari ya Maragwa ni nehetwo kuri na mutaratara uria wa kunyitanira na thirikari nene ati gutiri undu ungirekirwo Kenyatta rigo tangikirwo thibitari-ini icio ngithie na mbere ni ngugutarira maige maria twikite na ni uguthie na mbere no kiona muthikiriria kuma Murang'a ni agukwira uguo ni kuri aya wagweta barabara wagweta iria makorofia kahua na mathibitari maundu macio mwikite na njira ya kunyitanira na muingi kana na njira inyu atongoria gwikara thimu kona o niguo tugwika ona tutagutindanira na muingi thirikari ya kaunti ya heo mbeca kuma thirikari nene nituikaraga thi ithuĩ ta executive committee members tukagia na mitaratara ya maundu maria mangikika tunyitanire na county assembly niho tuhotaga kubanga maundu maria megwikika na ni muri tukoretwo tugika uguo ndakwira budget ya thondekwo no nginya thi county assembly niguo cirirwo ne hetukio niguo thi na mbere nguroraga ngona tari county yaku ya Murang'a ni gukurekea 5.7 billion shillings kuringana na uria cikegayagwo kuria na andu megwetwo CRA of course icio ti mbeca cingikigana kurana na mathina maria mothe mari thini wa county ya Murang'a no andu a Murang'a rimwe ni nyona magitwandikira SMS ya makoiga priority iria kana maundu maria inyu mureka murita county government ticio priority cia mathina maria mari kuria Murang'a ni guthaitha andu metikire gukaga kunyitanira na ithuĩ rĩrĩa tureka public participation ni mumetaga tondu andu metwo public participation kaingĩ na kaingĩ wonaga andu matiroka niwe kaingĩ aikaria Murang'a nio makoragwo guku Nairobi maga guka public participation aria tutigagwo nao nio maugaga mawoni maria marenda murimi munini nake ekugo maundu maria mamufatie mamukuhiriirie na macio ni motwikaga na public participation ikoragwo ikitwo irumirire county assembly magathie kuria kuri muingi makamacokaniria makauga niguo uguo nduri hindi ungiaga mundu umwe ukiuga utigwe ingirendire tondu mabatara maku na makwa ona tumite itura rimwe no magie ngurani Thank you muno turaririria ndereti ya utongoria matura-ini na tuna deputy governor wa county ya Murang'a niwe mheshimiwa Gakure wa Monyo gikorwo na kiurio gothe kwenda kumuria kegie Murang'a ona kegie wathani wa matura kiurio kiu no giukena namba itu ya SMS wako studio ni 22488 mheshimiwa na wagweta thibitari tutwire tuonaga nurses makigoma Murang'a magomaga niki gikorwo ni murorete thibitari gutire hindi kwagaga ngarari cia muruti wa wira na mumwandiki na thina ucio ni wari kuo ihinda ria mwaka umwe na nuthu muthiru no ni twacokire kuhota kwaraniria nao tondu kiria mekite mendaga kwandikwo gutire handu kwagaga mundu urenda kwandikwo wira nacio makoragwo ma economic stimulus program niyo yamo etera niyo marutaga wira no kiria giatuma magome ni kuuga ni marenda kwandikwo ni county government ya Murang'a makorwo mari arutia wira a county government ni wonaga mathina mari makorete counties nyingi ni uria mishara iguru na acio matiagomaga ati tondu tutirenda turitanie wira nao magomaga niguo mandiko na ni uhoro ucio ni wacokire ukirekerera na riu ni aruti wira a thibitari cia kaunti ya Murang'a thunene ya devolution ni iriku thuri nene ya devolution ni andu kwaga gwitikia ati devolution ni kagacira na tinie kana we kana Mugathe President Uhuru kana governor kana muduki ni mundu wothe utari akorwo na mwihoko ati devolution ni kuhura tondu riekaga we no kumiruta mahitia ona te kumenya uria wagirire iyo ni uthuni muno ya devolution maundu maria mangiuka metho ya devolution ni taru riria mbeca cia kuruta wira cingicererwo guka county ucio ni gutwara maundu mathie kahora na andu mangigia ngarari ona no gukorwo ri thu ya devolution magikuruta wira marorete hamwe okay ndira mbeca cia cererwo ni kuga ni national government yagirwo kurekereria mbeca ciuka kuri counties koguo national government ni imwe ya thu cienyu ti kuga ni thu haswa tondu ti national government yo national government ni officer fulani ungikorwo either treasury kana central bank ungicerithiria mbeca tondu ni cikoragwo ihitukitio ni control of budget ikauga tari icio tuga bilioni 5.7 ni ciguka Murang'a then agikorwo ni cio we ni cio iroka hatiri bata wa gucicerithiria ciuke kuringana na mutaratara uria ubangitwo na ithu tuthie na mbere kuruta wira uria kwagiriire inyu atongoria inyu enyewe governor
deputy governor, senator, speaker wa county, MCAs, abunge, atongoria othe aria othe maumite thini wa county ni makoragwo marithu cia utongoria kana wathani wa matura. Mathano me kiondo kimwe matiaga gukomorania no ti kuga makomorania ti ucio ni thu o mundu wira uria aruti agire kuruta kuringana na thurirwo. Governor wira wake, senator wira wake, mheshimiwa mbunge wira wake, MCA wira wake. Mundu agiruta wira uria wake agirire kuruta kuringana na uria thurirwo na maranirie na aria angi hatire thu ingikorwo ihoyo thiwa na mbere. Ndire nyu atongoria muguthie thabarĩ guthie guthoma maundu meho matarekeka thĩinĩ wa counties cianyu mukathira mamilioni ma mbeca tariu kwanyu Murang'a MCs ndaigua ni maraje ucokia mbeca nondu wa kuhenania ati ni mathiĩte thabarĩ na matiathire. Ndukuna mitugo ĩmwe ya atongoria gukorwo ni racokie na thutha wa wathani wa matura? Ndiri na uma muiganu uhoro ucio tondu riboti ya mwisho ndirarekererio ya kuga uria gwathiĩte na mbere no ku benchmark tiati no nginya mundu athie thabarĩ ya nja wa bururi. Ona ithuĩ nĩ tuonaga kaunti iria ingĩ ya Kitale na Uasin Gishu magĩũka Murang'a kuona uhoro wa ũrĩithia na uhoro wa ũtabarĩri wa maũndũ ma iria. Koguo to nginya andũ mathiĩ bũrũri wa nja, no kũngĩkorwo ũndũ ũrĩa ũrenda gũthomwo kuma bũrũri wa nja then hatirĩ na ũndũ ũgagĩire kũgiria andũ mathiĩ mathome. Na tondũ ithuĩ tũtikinyĩte kũrĩa mabũrũri mamwe ma nja makinyĩte, for example tukiuga bũrũri ta Israel ũngĩenda kũmenya ũhoro wa ũrĩithia, timu ĩngĩkorwo nĩ yathiĩ Israel gũthoma gwiciria ni kwagĩrĩire kũringana na mibango ĩrĩa ĩbangĩtwo. Counties nyingĩ na muno iria cirĩ na andũ arĩa maragia rũthiomi rũrũ rwitũ nĩ ũkoraga atĩ governor na deputy governor matiraina rwĩmbo rũmwe. Governor na deputy governor matiraiguithania, kwĩna mbara nyingĩ mũno. We ũgũciria gĩtũmi nĩ kĩĩ? Nawe nĩ mũiguanire na governor waku? Rwĩmbo rũngĩkũywo to nginya wamũkĩrie ta gĩtiro, angĩkorwo rwĩmbo rũtirwo ũkuona rwagĩrĩire kũinwo na ngarari cia mawoni ti ngarari cia kũgiria andũ marutithanie wĩra. No wone rangi wĩ mũirũ no ũrĩa ũngĩ one nĩ wa blue, na kũngĩkorwo mũtirona ũndũ ũmwe nĩ mũgũkorwo mũgĩkarania, no mwaranĩrie na mwena wĩhokeku gũtirĩ ũndũ ũtangĩhota kwagĩrĩrĩka. Ngarari itirĩ hĩndĩ ikaga na no cigũkorwo. Mwaka ũyũ tũrorete mwaka wa gĩthurano nĩguo na ngarari ikoingĩha mũno tondũ andũ no makorwo makĩegemea miena tofauti kũringana na ũrĩa monaga ũtũũro wao wa siasa. We nĩ mwaiguanire na governor waku? Niĩ tũtikoragwo na thĩna wa kũrutithania wĩra the official path na governor yakwa, no rĩngĩ nĩ tũkoragwo na ithuĩ tũkagĩa ngarari ingĩ citũ binafsi na icio itingĩaga. Twakĩonire ũkĩrutwo wabici. Gũtharirio gwakwa kwa wabici nĩ ũndũ ũmwe ũrĩa ũgũtũra wĩ thoni mĩaka ĩno itũ tũgũikara ya devolution, na nĩ njugaga ũrĩa waugĩte ũguo gwĩkwo nĩ agĩrĩire gũkoragwo hingo ciothe agĩthuthuria na eyũrie ũguo nĩguo ũndũ ũrĩa warĩ mwega mũno wake gwĩka. Ndirĩ na nja na ndirĩ ndoria nũ wekire, no kĩrĩa ndaugire ũrĩa wekĩte ũguo eyũragia kana ũcio nĩguo warĩ ũhoro ũrĩa mwega wa gũthiĩ gũtharia wabici. Wabici tiaga kũrĩ wa Monyo tondũ niĩ wabici yakwa ĩrĩ gũkũ Nairobi, ĩyo nĩ wabici ya mũingĩ wa Murang'a na yathondekirwo na mbeca cia mũingĩ wa Murang'a. So ũguo tumi nĩ kuonania atĩ Mheshimiwa Gakũrĩ wa Monyo, deputy governor, ũrenda kuga ndũĩ no watharirie kana waugire wabici yaku yekwo yakirwo? He kĩũria gĩtendaga nja tondũ angĩgĩkorwo nĩ niĩ deputy governor rĩ nĩ ũgwĩciria he mũndũ mũnini kũngĩra ũngiuga wabici ĩthario. Challenges cia devolution, challenges cia wathani wa matura etaire koguo kwa maoni maku? Ũtongoria wa matura wĩ mathĩna maingĩ mũno. Wa mbere nĩ atĩ gũtirĩ mũndũ ũngiuga nĩ aroĩ ũrĩa devolution ĩgũtongorio mbere tondũ nĩ hĩndĩ ĩrakĩambĩrĩria. Ona mwana agĩkũra ewa mĩaka ĩtatũ rĩngĩ nĩ wonaga no ũkorwo na thĩna mũciĩ angĩkorwo nĩwe mwana wa mbere, rĩngĩ ũkona nginya nyina ndaramenya atĩ ũhoro wa kũhandwo mwana na mwana nĩ ahĩa. Na tũmathĩna tatũ nĩtuo twĩ devolution-inĩ. Gũtirĩ mũndũ woĩ ũrĩa devolution ĩgũthiĩ, na gũtirĩ ibuku rĩandĩkĩtwo rĩrĩa rĩkungĩrwo atĩ nĩrĩo rĩkũhũthĩrwo Murang'a, rĩhũthĩrwo Mombatha, rĩhũthĩrwo Laikipia na kũrĩa kũngĩ. So ũtongoria andũ maratongoria kũringana na ũrĩa moĩ wega gũtongoria magaidĩtwo nĩ constitution ya Kenya. Kĩndũ kĩmwe gĩokire kana kĩarũmĩrĩire wathani ũyũ wa devolution wa matura nĩ ungumania.
mbeca cia muingi gukorwo ikihũthĩrwo ũru atongoria kũrĩa matũra-inĩ gũkorwo nĩ mararĩa mbeca cia muingi na njĩra ĩtagĩrĩire na maũndũ mangĩ ta macio nĩcio tũrĩ kuona ona gavana wa kaunti yaku aguthũkĩirwo nĩ andũ a EACC gũgĩkwĩrwo ũhũthĩri mũru wa mbeca cia muingi mbeca Mũrang'a nĩ ihũthĩrĩtwo ũru mbeca ũrĩa ihũthĩragwo nĩ riboti ĩrutagwo nĩ Auditor General na Auditor General aroraga riboti ĩyo na akauga hana hatiathire wega na hana hatiathire wega na nĩkĩo wonete assembly ya Mũrang'a ĩcokete ĩkarora riboti ĩyo na ĩkauga maũndũ macio tondũ oversight authority ĩrĩa ĩteithagia ĩroraga county nĩ Senate na nĩkĩo matwarĩte maũndũ macio Senate nĩguo marorwo nĩ Senate na Senate ĩthuthurie Senate yaugire nĩ kũroneka kwĩ maũndũ mena ngũrani matekĩkĩte wega nĩkiuga kwĩ honge ingĩ cia thirikari iria ciagire gũthiĩ na mbere na kũrora maũndũ macio nĩguo iheane anja kabisa Mheshimiwa Deputy Governor kũingĩra kwa EACC thĩinĩ wa county ya Mũrang'a gwĩka maũthuthuria ma gwĩkwĩrwo ungumania wakuire atia wonire ũndũ ũcio atia nĩ gĩkeno gĩakwa kĩnene mũno tondũ angĩkorwo harĩ mũndũ wĩna thĩna wa kũhũthĩra mbeca cia kaunti ũru nĩ agire kũũrio kĩũria kĩu tondũ mũndũ wothe wa Mũrang'a atũthurĩte ena wĩtĩkio atĩ nĩ tũkũhũthĩra mbeca cio ũrĩa kwagĩrĩire na rĩrĩa riboti ĩriuma ya mũico niĩ nĩ ngakena mũno ta Gakũrũ wa Manya na Deputy Governor wa Mũrang'a tondũ nĩ ĩgatwĩra nũ wekĩte atĩa ndirĩ iratathi nĩ njainaga kũrĩ aruti a wĩra arĩa mandĩkĩtwo kaunti na nĩo marutaga wĩra ũcio nĩo mekaga procurement nĩo mekaga payments na maũndũ ta macio na kũngĩkorwo kũhũthĩrĩtwo mbeca ũru ndĩ nama umwe witũ no nginya agacokia kĩũria kĩu nĩ tondũ mũrigo wa ũhũthĩri wa mbeca thĩinĩ wa kaunti ũrĩ thĩinĩ wa wabici ĩmwe na nĩyo wabici ya governor na Deputy Governor akĩrĩ thĩinĩ wa wabici kana tiguo nĩ ũhoro wa mũcio Deputy Governor athuragwo atĩa kana tarĩu we watuĩkire atĩa Deputy Governor wa Mũrang'a Constitution ĩrĩte mũrũgami wa gĩtĩ kĩa governor rĩrĩa agĩa nomination ya kĩama nĩ agĩrĩire gũthura mũndũ ũrĩa mekũrũgama nake deputy wake na rĩu hau nĩho niĩ ndokire twarĩkana na Mwangi wa iria tũthiĩ tũgethe kura na nĩho ndatuĩkire Deputy Governor wake okay haya SMS ciroka hena mũndũ ũrĩa ũtarĩ mũkenu nĩ tondũ wa bill ĩno ya macani na ajira ngũria maoni maku igũrũ rĩgiĩ bill ya macani kũrĩa Mũrang'a bill ya macani nĩ yarehetwo kuma assembly na governor ndacainire tondũ no marathiĩ na mbere kwaranĩria nĩguo mone wagĩrĩrĩku ũrĩa wagĩrĩire nĩguo mũrĩmi wa macani na authorities iria ikoragwo irĩ ho ciothe cikorwo nĩ ciĩtĩkanĩtie ndĩrĩ yatuĩka watho tondũ andũ no mararanĩria makĩrora wagĩrĩrĩku wa bill ya macani bill ya macani mũndũ ũmĩthomete wega nĩ ĩkoragwo ĩrongoreirie gũteithia mũrĩmi no rĩngĩ na rĩngĩ arĩmi nĩ marakorwo matamĩthomete mamenyite wega mone atĩ nĩo magateithĩka thikũ cia thutha kwa maoni maku Deputy Governor mathĩna ma Mũrang'a nĩ marĩkũ marĩa magĩrĩirwo kũhe priority wathiĩ kona tofauti cia Mũrang'a nĩ ũgũkora maũndũ matihuanaine wathiĩ gwitũ Gatanga no ũkore tikio kĩrĩa andũ a Gatanga mekuga nĩkĩo mabatiĩ mũno tikio wathiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa rũgongo kũrĩa Mathioya mekuga rĩu nĩ tũĩ wega mwena wa mathĩna marĩa common Mũrang'a ya kĩanda na nĩyo ĩna Ithanga ĩna Maragwa ĩna Mĩtubiri ĩna location 20 nĩ ĩrĩ thĩna wa maĩ both ma kũnyua na ma kũrĩma namo na nĩ marĩ thĩna wa mabarabara tondũ kũu tĩri wao nĩ ũrĩa mũhũthũ kũura bara nĩ ithambagio na ihenya mũno nĩ tũĩ acio korwo no mahote gũteithĩka na mĩbango ya barabara na maĩ both ma kũnyua na ma kũrĩma Mũrang'a ya kĩanda ĩrĩa nyũmũ no mateithĩke wathiĩ mwena wa rũgongo mũrĩmi wa kahũa harĩa gatagatĩ-inĩ ka Mũrang'a nake nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa marĩ kuo kahũa-inĩ na nĩ ũmoĩ wega nĩ iguaga atiganĩirio na kũrĩa rũgongo nĩkuo rĩu arĩmi a macani nao mangĩenda thoko ya macani ĩthiĩ na mbere kũgacĩra nĩguo ũtonga wao wongerereke maũndũ merĩ ma bata nĩguo gweta maĩ na barabara macani na kahũa icio nĩ irarorwo na ngũcio nĩ mũrateithio nginya nĩ national government maĩ na barabara mũgwĩka atĩa mũreka atĩa mbere ya 2013 nĩ mũigua kwĩrwo na gĩthũngũ economic injustice na Mũrang'a nĩ tũkoragwo twĩna thĩna wa economic injustice tondũ nĩ maĩ marĩa mothe manyuagwo gũkũ Nairobi makoragwo maumĩte ndaka-inĩ na rĩrĩa ndemu ya ndaka-inĩ yathondekirwo andũ a Mũrang'a nĩ matigirwo na thirĩ mũingĩ mũno tondũ matirĩ kĩndũ maheirwo ĩragwo na ĩgĩtunywo mwana nĩ icokagĩrio Mungu na andũ
Adaka-inĩ na Gatanga njenu matingĩhutia maĩ macio ma ndemu no moka gũkũ Nairobi na moka gũkũ Nairobi nĩ kwendia yendagia no ithuĩ tũtirĩ kĩndũ tũrona rĩu nĩ tũrona gũkĩrwo nĩ gũkuo maĩ mangĩ ma rũĩ rwa Maragwa rwa Gĩkĩgie moke nyamũ ĩtagwo National Collector Tank nayo ĩtuĩke ningĩ nĩ maĩ mauma Murang'a moke gũkũ Nairobi nĩ tũrauga rĩu gũtirĩ maĩ mangĩ tũkũrekereria moke Nairobi tutarĩ kĩndũ tũrona aikari a Murang'a nĩnjũĩ national government ĩna program ya kũrehe maĩ ma 1.6 billion ma kũnyuo Mitumbiri na Kakuzi na Ithanga na kwĩna project ingĩ nini hapa na pale cirekwo ta Rwegetha water treatment works Kĩgoro water treatment works na maĩ ma kũrĩa Maragwa Murang'a ya Kĩanda location 20 manyuo no matiganĩte angĩkorwo no tũrĩheaga andũ a Nairobi maĩ na ithuĩ tũgatigwo aya Ndaka-inĩ dam nĩ ya Murang'a nĩ ya kaunti ya Murang'a Ndaka-inĩ dam ĩgatagatĩ ka ngoro ya kũndũ gwĩtagwo Gatanga nĩguo nĩ Murang'a no nĩ indo cia kaunti ya Murang'a hindi ĩyo devolution yetanoka ĩyo yarĩ under Nairobi Water and Sewerage Company tondũ nĩo mamĩthondekete no rĩu rĩa tũrauga tondũ ĩikarĩte tĩri-inĩ wa Murang'a-rĩ ĩngĩgĩkorwo ĩ yaũ ciringi yaku mũhuko nĩ yaku kana nĩguo ndirarega ona ndikararĩtie no ndĩreuria atĩrĩrĩ Ndaka-inĩ dam hau yakirwo mĩgũnda-inĩ ya andũ binafsi kana mũgũnda-inĩ wa mũingĩ yari mĩgũnda ya andũ binafsi yakirwo mwaka-inĩ wa 1984 ilive around hindi ene mĩgũnda nĩ marĩhirwo mbeca ngũririkana tondũ ndarĩ kamwana kanini ta marĩhirwo no nĩ kwarĩ na ngucanio na maĩ macio nĩ mahutĩtie mĩgũnda ĩngĩ ya andũ amwe na kũu Ngurumo na matingĩthiĩ tondũ rĩu meragwo na ndũngĩhutia maĩ nĩ rũgiri rũrĩho koguo angĩkorwo nĩ marĩhirwo sina arĩa matigirwo matingĩatigirwo maĩ manini ma kũnyua ona maiguage atĩ mariganĩtie na ndemu na to maĩ marerorera maramateithia mũndũ ũgwĩtwo Mbũrũ Gatanga atũma SMS anjĩra ask Deputy Governor what happened to AI crashes which cost millions na citirĩ ciathondeka nginya ũmũthĩ atĩ he kũndũ mothire mũgĩthondekaga iracie mũkĩhũthĩra mamirioni ma mbeca na itirĩ ciahũthĩka ithuĩ tũgĩtangio indo cia mũingĩ nĩ ũhoro wa ma nĩ gwakirwo iracie na gwĩ kũndũ iracie icio itahũthĩkaga mũrĩmi eragwo angĩtwara ng'ombe yake kĩraci-inĩ ĩkũheo mbegũ ya AI atekũrĩha so ĩkoragwo ĩ woni wa mũrĩmi wenda gũtwara ng'ombe yaku kĩraci-inĩ wage kũrĩha kana wĩtane mũciĩ ũrĩhe rĩu nĩho hakoragwo he woni wa mũrĩmi no ithuĩ tũgĩthondeka iracio icio twatanyĩte atĩ mũndũ no ahote kumĩria ng'ombe nĩguo aheo mbegũ ĩtekũrĩhio tondũ obithaa wa AI ndangĩhota kũingĩra o mũciĩ no ahote kũgerera bara ĩmwe straight agĩkoraga iraci iria ciho nĩ mwarorete kana mĩciĩ ĩna ng'ombe mũgĩaka iraci wongerereku wa ng'ombe tondũ wa gwetha thoko ya iria nĩguo watanyĩtwo no ti kuga atĩ tondũ hau hatiathire wega atĩ rĩu atĩ no kwĩrwo atĩ nĩ twahĩtirie no gũkorwo gwĩ kũndũ cirutagĩrwo wĩra na gwĩ kũndũ itarutagĩrwo wĩra koguo rĩu nĩ maĩria tofauti ũguo iraci ici ciakirwo mũtambĩte gwĩka mathabu kana mũtambĩte kũrora kana mĩciĩ ĩna ng'ombe kana ndĩrĩ na ng'ombe na mamirioni ma mbeca cia mũingĩ kĩhũthĩka ũrĩa gũtagĩrĩire ng'ombe ciekuo matũũra-inĩ na mĩgũnda-inĩ no project ĩyo ona nĩ ngũkwĩra ũhoro wa ma ngwĩciria ndĩathuthurĩtio wega mũno koguo Mbũrũ akiuga ũguo no akorwo mawoni make magĩrĩire no kũrathiĩ na mbere tondũ AI no ĩraheanwo no ũcio nĩ ũndũ ũngĩkorwo ona woni wake huo no hena mũrigo ndĩenda gũkuithia deputy no ũkue kana wage kũkua wauga gũtiathuthurĩtio wega nĩ gwathuthurĩtio kĩrĩa gĩkĩte rĩ nĩ mũrĩmi ũtetĩkĩrĩte kumĩria ng'ombe akona atĩ no ahote kũrĩha ciringi 500 eta obithaa wa AI gwake mũciĩ akarora akona nĩ 500 ekuruta kana ng'ombe kumĩria no nĩ wauga niĩ ta mũrĩmi wa ng'ombe tondũ nĩ njũĩ kĩraci kĩrĩa gĩakuĩ na kũrĩa ndĩithagĩria nĩ njũĩ atĩ no hakorwo he haraihu kumĩria ng'ombe gũkĩra gwĩtana na nĩkĩo ona arĩmi arĩa angĩ mathiaga oro ũguo nĩ ũndũ wa kuona kaba arĩhĩte ciringi 500 gũkĩra kumĩria ng'ombe tikĩo gũtagĩthuthurĩtio wega nĩ ũkugĩte ũguo na no ngũkwĩrĩte hau mbere tweka public participation ĩkagwo public participation andũ makona
Agikorwo he aria monete woni ucio wagirire na aria matonete hingo ciothe no urikoraga aya makiuga ni kwagirire na makiuga matagirire koguo ni kuri aria maumiragia aria monete wagirire ku acio ni kuri matauma uguo andu agatanga ni moigite gwakwo iraci no matirehaga ng'ombe ciao thini wa iraci icio well ndigiuga ni mburu tondu mburu ni wagatanga no na ni ndi wagatanga kana no ugite kanda ugite tondu ni ciakirwo na ndiwe no ugite haswa no ni gwikitwo public participation igereire no kona tari giconoko kinene gukorwo ati mamilioni ma mbeca ni ciahũthĩkire gwaka iraci na iraci icio ni gũbutha irabutha atire uteithio cine gwa kuria andu agatanga na kuria kungi well kuhitia gwathurwo gucokerwo na agikorwo ucio ni umwe wa maria matekikire wega ni kuga rucio rugi na ithinde twagire kora nego ndugagicokerwo guo no tutigugituro ho tugage ati tondu ucio no ahithirie maria mangene kuhitia na mo maria mega mekikite reke metwo mega no ucio agikorwo no wathire ugu reke twitikire corrective responsibility tuwe ati ucio ndwathire wega uguo wita deputy governor wa county ya Murang'a no kwithio murigo ucio wa iraci cia kirwo iciatheria mamilioni ma mbeca na iteithagia andu a Murang'a hari uma na hari muingi wa Murang'a mutharabu ucio ngigerirwo ngukua hari nguhota haya tugina mbere hena SMS ege mbeca cia Muguru ward zinatumika aje juu hajaonekana tangu achaguliwe na kama serikali mnafanya nini kusaidia watu upande wa Muguru ward? Mheshimiwa Ndehito nwe wathuritwo kuria Muguru tuthiaga kwe tukerwa ati ndakoragwo akioneka na riu ni no ndigire andu a Muguru ward kuria Kangema magatua cira tondu ni maraigua ka mena ihoru no reciria ciagire guka Muguru no irathie Muguru onakorwo itiraramatwo ni MCA wao githomo ni kianyu kia nathari ni gitu good haya riu mundu rajira atiriri kuria Gaturi aciari maretu ciringi 500 na kure na githomo mwiraga andu ni free no ni maretu ciringi 500 na ni murera andu matire kuria bithi na ciana ni kuheo nginya irio no maretio mbeca niguo kana ngemi cia githomo kia nathari ni hindi cigitwo Murang'a na ciiguru kuma tamu ino arimu arĩa othe mathomithagia nathari ni marandikirwo ni county government no ine twageretie kwandika arutani tene Kenya National Union of Teachers igithii igoti-ini ikirugamia kwambĩrĩria tamu ino thukuru ciothe ciana ni iraheo irio muthenya wa iyo niguo governor arongoririe uhoro wa urugi na irio cia ciana cia nathari ekuria nathari-ini ya Maragi thini wa constituency ya Kiharu na mundu ucio wa Gaturi agithie orie ku nasari yako ni kuona ona indo cia urugi na uramati wa nathari ni ikinyete ku kwao kugutire mundu agire kuriha na agirwo arihe hindi ingi ni oke wa bici tunde hingore ne thirikari ya county irarugira ciana thirikari ya kuruga kana ne thirikari ya county inyitanire na aciari aria mena ciana nathari nio iramateithia tondu program icio cia ciana ikoragwo igikuo okay haya riu ona gutuika otugetwirira ati deputy governor heago ira ni governor we mwenyewe Mheshimiwa Gakure wa Monyo deputy governor wa county ya Murang'a kwa miaka ino kuretwo we deputy heudo ogirahira wikiri andu a Murang'a tini mwenyewe Gakure wa Monyo ta thirikari ya county government ya Murang'a we mwenyewe we ndire ondo wakwa ni njegire kuruta ni ndi mwenyewe tondu thirikari irutaga wira thirikari no ngiuka guku thirikari nene turore for example ta maundu maria president akoretwo akirora muno uhoro wa terketuo SGR rirwe ndagiuga ni president we mwenyewe kana deputy we mwenyewe ugeniwe kana ugo ni thirikari yao inyitanire ni thirikari no ni hari uri okianjagiririo horo ucio na akautindika nigetha ugagikinyanira we uri wambiririo ndu na ukautindika thini wa Murang'a wira wa thirikari ya county urutagwo he iria itagwo county executive committee iria comprisaga governor deputy governor na aria metagwo ministers a county acio nio mathiaga bunge no mathia mucamanio wa cabinet ya county magatara mitarataro iria igwikwo county meciria mao macokanagiririo magekirwo budget-ini
na program icio igathie na mbere gukire mundu ungiraha auge nigakure kana ningania wekire tondu ushiragwo na ukororeka wagerereku wa mwana nikio wona ngira collective responsibility ya ira cicio ciratuika citakirwo tondu nithaikarite mucemanio wa cabinet wa cihire koguo maundu maria tuciraga twi cabinet tumoyaga mothe collective responsibility nikio turutagira muingi wira uguo Hedu mauga ati Murang'a kwina militia a governor. Nuonete militia ici? Ndikuona nĩ kũrĩ anake moragwo atĩ nĩ mathiĩ macogotha mũndũ tuikane na ndikane ũrĩa niĩ njũĩ atĩ nĩthiĩ anake agũthiĩ makĩte makinangĩra nĩthiaga ndũgamĩrĩire ũrĩa wa ũma wa kũrĩa ũkũnjĩra na ndikũbatara anake ona arĩkũ gũthiĩ atĩ nĩguo atĩ makorana na mũndũ ũrĩa tũngĩkorwo tũgĩcindana nake siasa atĩ nĩ marandĩrĩra anake arĩa metĩtwo militia nĩ anake arĩa twacokanĩrĩirie tukimateithia ũhoro wa rehabilitation wa kũnyua njohi acio nĩ meragwo atĩ maigĩtwo kambĩ ta militia no anake acio twamacokanĩrĩirie kũmateithia nĩguo matige kũnyua njohi na nĩ ũyũ Murang'a noyo kaunti ĩrĩa thĩinĩ wa Kenya yagĩire na rehabilitation center ĩrĩa yacokanĩrĩirie makĩria ma anake 900. Thengiũ mũno tuna deputy governor wa kaunti ya Murang'a Mheshimiwa Gakuria wa Munya ũngĩkorwo na kĩũria gĩothe ũkwenda gũcokeria nĩ gĩũka kũhĩtũkĩra 22488 tũracokereria thutha wa gũkunda tumaye. Urahĩtia wĩra kairĩtu ga gĩcagi atĩ tigatũrwo nĩ mwahĩtania wageci wewe mwana mũno eice tu gũciarwo wewe waira we waiguaga atwĩra eice tu ndagĩtuaga kahũa Kang'ethe ndũkĩndĩ agathirĩ karĩa ga Pameni ũkaigua kũria my brother kayo tathomaga kĩrĩkanĩro we maandĩko maroiga atĩ mathirĩ makwa mothe nĩ ndarĩhirwo mũtharaba-inĩ niĩ ndoka Nairobi within the first 2 years nĩ ndahotete gũtwarithia Peugeot 405 nĩ ndahotete gũtwarithia Mercedes within the first 2 years na Range Rover ndĩ ndereba wa mũhĩndĩ kuma mĩrimũ ĩtiganĩte ciana iria itakĩrĩtie mĩaka 5 mũrimũ wa kũhoro na gũtahĩka nĩguo namba 2 kana namba 1 ĩrĩa ĩcindanaga na mũrimũ wa pneumonia mũndũ ũcio no oke agwĩte ena shock mũtiramenya nĩkĩ nĩarate he handũ thakame ĩrora no mũtiramenya kũrĩa ĩrorĩra rĩrĩa mũkahũra mbica nĩguo mũkona mũkiha ũcio nĩguo wĩimbĩte kana mĩkiha ĩyo kũgitĩra mĩtino kĩhoni gĩkĩ rĩ ũgakĩrorereria harĩa kĩhumo kĩa mwaki ũrĩa ũrĩ mĩrĩre mĩega ũngĩkorwo ũrĩ na infection nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩnyua garlic muno ukanyua ginger sirari nĩ eheragia cumbĩ ũrĩa ũtagĩrĩire thĩinĩ wa mwĩrĩ waku mũndũ wĩna cancer no anyuage wheatgrass na wheatgrass nĩ ngano kũria kĩũria gĩaku Maiguka kwĩ mathaa megũkinya akambĩrĩria gwathimũra mũno agĩũkĩra o nyende wa device ũrĩa ingĩgĩka na maũndũ mothe megiĩ ũgima wa mwĩrĩ nyitanĩra na Wambui wa Mũturi tabarĩra-inĩ ya ndagĩtarĩ o mwambĩrĩrio nginya gatano thinacara cia hwaĩ-inĩ. Tena mũndũ nĩ etagwo na nyongo na thikũ ici rĩu ta kũrĩa gwitũ Nairobi niĩ ndionaga nyongo rĩu mũndũ no etwo na thaburia
Legi muna umwiroreri na muthikiriria wa Inooro TV aria hothe uri twina Deputy Governor wa kaunti ya Murang'a Mheshimiwa Gakure wa Monyona turarora uhoro wigie utongoria matura-ini mawega mauru aundu mwana mathina maria makirikuo thini wa thirikari cia devolution ndero gugeithia muno ni mundu gwitoka Raja wa Ndungu na wakuria kwa nyumba tanga Raja Ndungu ni ndakira nege ithia kune twari nawe kiumia na gucia wiki yaku no irathi wega regi muno ucio no ngeithi ndari no ndungi no riu ri ngira guku kwa SMS hena mundu rogo horo wa business permit iria ciheanagwo kuria Murang'a ati andu ni mahenirio ni cianyihio ikigayanio ikagayanio tukarihira imwe thibitari na ingi sub county office Dina nyitore arenda kuria no rege mwira ni ati ni joe business permit ni ciigananirio na ndimuhigie ndimwire pati mo ya Murang'a yari Thika County Council ni kuria mari Kandara Town Council ni kuria mari Murang'a Municipality Murang'a County na ciothe ciigananirio iroretwo ugacire kuria wagirire niguo muhuri biashara wothe kona wothe ya Murang'a akarwa kiwa aiganire no dina nyitore rauga gutire business permit ire hagirwo thibitari dina nyitane ate kwenda kuria aya keto guthomere ciuria uyu atumite ciuria inya guthie kimwe na mbiriria na kugate inywe muri ta thirikari ya kaunti ya Murang'a ni mwagite guteithia Wanjiku ria kwagiriire andu a Murang'a mari na matanya maingi muno mari na muhoko munene muno na inywe no marauga miaka 3 ni maraigua mari hatiririku akuiga atiriri makorofia macio wagweta ri yendagio ku kiune kiuria kimwe ni tunyitanire na kambuni ya Kakuzi na ni oganagia makorofia ni tuli na fresh produce selection center haria Makuyu na kiria gikaga ni ati arimi nio maregaga guturehera matunda tondu murimi endaga kwendia matunda make muthenya uria abatie mbeca na uria mekaga ni gweterera broker na nui weterera broker ti kwendia wendagia ni broker uka na moragia broker ukungurira atia handu hetikire gucokaniria matunda make arehe marehwo kure kana moyo na mubango uria ubangagwo wa kuria fresh produce niguo erwo ekwendia atia no riru rwa kubatara broker ringi ni muthenya uria arenda kurihira mwana wake thukuru kana arenda gwika kaundu riu acio nio makoragwo makiendia na mubango ucio tari wa consolidated kuma kure ogwa murimi niwe wagiria gukorwo agikua murigo ucio tinywe ni kuri ngwataniro ya arimi ni kuri cooperative ya arimi ya makorofia na ni nguthaitha murimi wothe wa makorofia tikire kumingira makorofia ma producer girwo mostly Kandara na Gatanga na mangitikira kunyitanira mekuingira mubango-ini ucio wa gukorwo matabareirwo horo wa thoko ya makorofia horo wa iria theria wega tondu ya ruga ni murimi and others have been selling their milk to other companies ni gwera mundu wothe amenye gwi kindu gitagwo thoko uhuru ati ungiona ni ukurehe iria kuri Murang'a Cooperative Creameries wi mwitikirie o thini wa Murang'a ni kuri ciore cia cia Brookside cia KCC nona ni kuri andu angi individual moka makagura ni wende turi Mount Kenya Milk ikoragwo kure kange wa muthuri gwetu njire na tutiri mundu tungihingiriria kuri iria kwendia so we ona ni agire gutu join Murang'a County Creameries karibu sana no angione kwenda kwendia iria ringi tondu gwitu mucie gwi collection center ya KCC no tutwaraga iria kwa Murang'a County Creameries na mwalete andu ni muri maguragira iria ati maragurirwo iria ni mundu thirikari ya county thirikari ya county emetheire thoko tondu iria ria uri uganagia na gugitukaga he ciringi rutagwo 10 ni thirikari ya county kuri harimi iria pa liter thirikari ya county icokaniriria arimi ya iria anda Murang'a County Creameries neo ikoragwo ina mubango wa iria angikorwo kwi mbeca cirutitwo thirikari-ini ikari harimi ya iria I am sure no tukamenya riria audit igekwo tungikorwo tutoi riu ndire na uge wa kumenya kana ni ndute no ingiko cie ndute no tukamenya hindi mwe guthanathie mbere muno ubwo ni kuonania maundu maingi ma Murang'a ni makwitukaga ringi na ringi ni kuri ndungihituka mundu tondu no niguo thirikari utaga wira cabinet yarikia kuruta wira ona president arumagirira maundu mothe maria marekwo ni ministry no ministry uria hitukagia broad programs iria ciagire gwikwo no guthie kumenya kana kama ni arihirwo Mwangi ni warete iria cigana ona macio ndingimenya na kumaiga meciria-ini makwa Mheshimiwa Gakure wa Monyona murutithanagia wira atia na governor we mwenyewe urutithania wa wira witu na niguo ngwirire
turitithagia wira through county executive committee ugo mutikona ihinda we nake muikara thi ni rikoragwo riagite muticemanagia ha ni rikoragwo riagite. Haya, kiuria kiu kingi ni mundu ranjira ngurie uhoro wa turaci icio ni wari uhoro ira cie aranjira nguria ati no woigire andu a Murang'a magurirwo mirio na thara. Ndigucokia kiuria kiu ihinda-ini riri no riria ngacemania na andu a Murang'a ni ngahota uria ukanjuria directly wari mubango wa gwika uguo no ndwathire wega na hau ni ngwitikaniria na mundu wothe ukuga ati gutiagirire kuheana mirio. Marira Farm na Kagare na kurako na ndora mahegwa wira kuo ni allies anyu for political reasons. Hego ndigukararania nake no thafari ndithiagwo na andu matoyaine aikorwo kwe mundu uhetwo wira ati tondu ni moyaine no uri ungi ahetwo wira tondu gukorwo ena capabilities cia kuruta wira. Kiuria kiria kingikorwo gikiega kuria ni atiriri mundu ucio waheirwo wira ri ni aurutire uria kwagirire tondu wona gwathio process ya procurement ni mwene ta deputy governor ndingirumirira individually no urerwo eke wira uria ungi no mundu waheo wira. Kiuria kiria gire kuria ni aurutire uria kwagirire. Ha mundu ajira ngori uhoro wa mubango wa ciringi kwa ciringi no akinyanire kana mari maheni. Mubango wa ciringi kwa ciringi ni nguga ndwakinyanire na mukuririkana ni gwathondeketwo komiti ya kurora uria kwagirire na komiti yo yaruta mawoni mao yaugire thirikari ya county yeherere mubango ucio wa ciringi kwa ciringi utigirwo aria manyitanite members cooperative ya ciringi kwa ciringi. So thirikari ni yehereire undu ucio na ni mukuririkana mucio maundu mamwe ta maria moritio Senate ni ati ni thirikari ni yeritwo ni yahuthirite mbeca gatwara kwa mubango wa ciringi kwa ciringi na recommendations cia committee ucio igire thirikari yeherere mubango wa ciringi. We ta deputy governor wa Murang'a we ni wanyitete itemi hari guthondekwo kwa mubango ucio wa ciringi kwa ciringi. Shadia nyitete itemi ona hanini tondu ni ndaugite ni njui gwitu Gatanga rimwe ni twari ngwataniro ya tagwo Gatanga kwao no ria yathire no guo ciringi kwa ciringi na werathire na mbere guthie ugo nducio wekirwo we utari na ndianyitanire hau ni njuga ndianyitanire na idea ya ciringi kwa ciringi tondu ni ndoi ni guthie uguo irehe thina nocio ona ungicoka minute-ini citu cia cabinet ni ugukora ni wamenetetwo ni njugite ati uguo ndiranyitanire naguo. Collective responsibility. Kwa maoni maku ni wonaga magavana ta mahuthagia deputy governors ao ni uri ngiuga ni ati ni kuri kaingi kwaga wihokeki na wihokeki undu agakaniki ndi muteti ota governor uri ari muteti na ndi deputy no nginya ngorwo na ni ndi maundu maria ndoraga ngauga no nyende gwika na wona ndakorwo maundu maria ndirenda gwika he mundu ungikorwo aiguite ta mangikorwo makimwikira heho kana kaundu ta kau ukagia na kwaga kwihokana na mundu akorwo agitigira uri ungi no mundu ndagire gwitigira uri ungi tondu wona riria itisi ciothe cigathie uguo cierwo ni cieherio ugakorwo ni andu aingi muno magakorwo mabati ite tofauti na mundu ndangigiririo rũĩ rũgũikũrũka rũtingĩgirĩrĩrio to no rũgũtua. Ka mundu ajira ngori uria mureka mutathirikari iguru rĩgiĩ guteithia mbeũ njĩthĩ iyo ni youth na andu disabled. Program cia youth ni program nyingi nyitanĩirwo no program cia youth cio uritu wacio tondu wera youth manyitane youth mendaga gwika mundu kaundu gake wiki wamarehe hamwe ni tukoretwo tugetha program cia guteithĩrĩria youth ni undu igakorwo inyitanĩire igeka maundu manyitanĩire no ngiririkane tugitwirite youth manyitane mambirie kurĩithia mambirie kurima maite mĩtĩ na kaingĩ nĩ maremagwo nĩ kũnyitana tondu mũyuthi arerwo gwĩka maundu make. Ni njĩraga youth kwonjorithia biacara nĩ ũndũ mũhũthũ mũno. Bagiti ya gũita ya ndania yuma ciringi 200 no gũita gĩito kĩa biti 6 na biti 4 no ngĩtara atĩ wa munya ndania kohe kanini kauma ciringi 10 nĩ atĩ ciringi icio 200 no cicoke ikwonjorithie wone nĩ wahũra biacara nene mũno. Koguo youth metĩkĩre kũnyitana kũrĩa ideas iria tũramahe nĩguo mahota gũteithia gwĩka. Andũ arĩa mena mawathe ni
makoragwo magiteithio thina uria ukaga ni ati tariu ni twamateithirie mundu abatie wheelchair mundu abatie miti mundu abatie ona kamuti karia ga guthie nako getagwo white cane mundu abatie indo icio ciothe ni twamateithirie nacio no kuruta wira tondu mawathe makoragwo me tofauti no makorwo ari hinya ta njira mundu uthia na wheelchair ni witu ni tumwendete muno kuria Murang'a no aremwo ni kuruta wira uria raruta ni mundu utari na thina koguo riho ni hokaga ati twamateithiririe na indo iria mabatie na niguo mathie na mbere riu kuhota gutindika uturo wao Mheshimiwa kuringana na ndereti iria tukoretwo nayo nawe kumadia twambiriirie ati maundu maingi Murang'a matikinyanire kana hi mekirwo na njira itari njaga magakorwo matiraguna mundu we kuria Murang'a mirio thara irachie shiringi gwa shiringi uhoro wa iria na makorofia riu ningene kwanjia uhoro wa irio cia thukuru irio cia nathari kuria ndirero ha te thirikari yanyu ya county ironekana igitwara mathaburia manene muno thukuru ni cia nathari nigetha ciana irugagirwo na ciari marero mekurutwo mundu shiringi 500 ugiciria niki gitumite mukorwo mukiambiriria maundu maingi matarakinyanira na matarateithia mwana inchi tondu na we mwenyewe ni uretikira no kogo ni gukua murigo ucio maundu mamwe ni mambagiririo ringi makambirio na ihenya mateciritio muno na maundu mangiambirio na ihenya mateciritio muno ringi na ringi magakugwacira na ucio no korwo wi thina umwe tukoretwo naguo wa ringi maundu mambirio na ihenya makakugwacira na ti ati matikoragwo maroretwo na njira ya wendi mwega no ne gukorwo ati andu aria tutigagira marute mawira macio nio magaga kuruta tondu ithuĩ wona twetikaniria undu wi magaga kuruta na mauka maigo wabici korwo ni heo watho tondu watho ni unyimite kubutana na kwandikana ndakwira Murang'a ni kuri andu mathangikoragwo kuu no watho ni ungiritie kwandikana na kubutana no korwo ni ngoragwo naguo ni kuri andu njui makoragwo makihitia mitaratara itu na ndingikorwo maigite ku Murang'a okay ni gwatire horo wa public participation hakinya ni horo wa ugai wa mbeca kuria matura-ini na undu ucio ni wa bata muno muingi guka uge ndireyuria atiriri ni andu a Murang'a moigire maheo mirio maheo thara makiro iracie kwambiririo shiringi gwa shiringi na horo wa ng'ombe ciria na maundu ni andu a Murang'a maugire uguo niguo marenda Mheshimiwa wikite atiriri public participation yathio ithiagwo sub county 8 tondu Murang'a ina sub county 8 na constituency 7 no wona gwathio public participation sub county icio no gukorwo ni gugwitikanirio reke tuge sub county 5 no citekire gwikondu na 3 ciage gwitikaniria gwikondu no ona ici 3 cigekorwo citetikanirio gukorwo kwina andu angi anini no marona mubango fulani ni wagirire koguo gukorwo ukioya andu othe 100 kwa 100 niguo wike maundu maria mothe mekwenda ni undu muritu muno no gucoka kumenya ni gicunje kiriko gietikanirio undu uria ungi onaguo no undu muritu koguo kiria gwikikaga ni gugathio gukonwo generally andu ni metikanirie kwa wingi uri utangihota gwikwo na ithabu ria gutara na percentage igana kwa igana kana percentage huana atia no ndu ucio gekwo mundu uria wagaciririo ni mubango to ucio ri ucio wathie gukwira we ni akenire no uria nake ungikorwo ni utakenire nake no nginya akorwo agikwira uguo na no guonaga na gukwo thirikari nene kandu matura manegenaga ati kaundu ni gekwo na gateithitie aria ingi muno maundu macio matingiaga no tutigukiuga ati scorecard itu ingigwo igukorwo igana kwa igana ni gukorwo ina mawoni tofauti kuringana na andu aria megukwo makimaurora wita deputy governor Mheshimiwa Gakure wa Monyo niwiguaga wi mundu frustrated wele no wako mundu ina gitangiko kia nditangikaga ngoro tondu ndi mundu witikitie Ngai no korwo ndikoragwo huana uguo ni undu ungikorwo muritu wira wa deputy governor ni wira muritu muno especially ungikorwo ndurehokwo ni governor waku keri ungikorwo ati ni kuri kundu maundu matarathie wega uria magirire tondu ndungihota kwiyeheria hiyo kuringana na maundu macio uguturwo kuitwo namo no ni Gakure wa Monyo korwo ni governor wa Murang'a he maundu ingika wega gukira uria turameka ri ntadhari haha governor wa Murang'a ni akwihokete ndioi na no ungihota gucokia kiuria kiu na angihota gucokia na menyo na ni wona gatakwihokete ndegaja no horo tocio na nikio waigwa ngiugo horo wa kwihokana no korwo wi maundu maria makoragwo magiciria makitukira meciria-ini ma mundu ta tuhe horo wa uyu ni Irungu horo wa General Ihura Stadium na Gakoigo Stadium General Ihura Stadium mundu ni wega na ngirikana no ndimucokie thutha wa hindi ya campaign
riria kiharo kiu kiari na rukungu ati herimwe president arimirwo ni kugwa na ndege kuu ni undu wa rukungu umuthi kiharo kia General Ihura Stadium ni kiahandirwo nyeki ni kiairigirwo kina matawa ni kihota kuhuthirwo ni kuhura mupira functions cia county ona magongona maria mangenda gwikwo tondu kwina utheri ni mekikaga Rakoigo a process ini ya guthondekwo Rakoigo ndithondekagwo stadium alone ithondekagwo bado handu harikagwo trade fairs na cioneki ta icio ta maundu ta agricultural show activities. Haya good hena andu agatanga na mundu uretwo Mwangi aranjira nguria niki gitumaga andu agatanga maundu mao ma migunda mathiaga Thika na Thika Kiambu. Niguririkania andu agatanga ati kuma tene ni gukoretwo kwina kirigisha uhoro wa gatanga na to migunda iki gatanga kuma tene ikoretwo itaraiganira muno Murang'a na igakorwo Thika na muno wokire 1992 riria gwathondekirwo district ya Thika to district ya Thika yo ire gatanga na kioyaga tondu igituika district ya Thika maundu mao mothe magikorwo mekagirwo Thika andu agatanga ni muonaga ringi ari uhuthu guthie Thika migunda ya gatanga ndiri yacokio registry ndiri yatwarwo Murang'a na registry yo yagitwo gutwarwo Murang'a tondu ndiri yarikia ku consolidate wega no ni project iria ungiririkana hindi iria Charity Ngiro ari minister wa lands augete ciko rutirwo wira ni gwitwarwo no ndimaririkanie ona riria turari na thina wa mikunda ya Kihiu Mwiri taito cia Kihiu Mwiri irahanduragirwo ro Thika no progressive ni na tutanyite ni gacoka gutwarwo Murang'a maundu macio mothe magaca no githio ni councilor Mongai kuma Gatanga na arauga ati we mheshimiwa Gakuria wa Monyo 2017 ukarugama getekiriko ucetagwo mheshimiwa Remedairo ni ndakena na ngeithi ciaku ni ngukuhe horo no we tutira magwo ni kwaraniria nawe ni ngukuhe horo wa kwiriria kino ri cokia haya ati mbeca cia huthithitio kuria Gatanga cia gwaka studio ya guteithiriria aini kaigwa thiri atia studio ya kirwo horoto cio wi niguririkana wega tondu studio ya cangeirwo hindi ya mheshimiwa Peter Kenneth na nigo mucokeria ngatho ni undu wocio mbeca nyingi muno ne giakwo haria opposite Kirwara High School ne kirika na mbeca cia equipment iticokire kugacira nikio thutha ucio na ithuĩ county government ni turatengete milioni 10 guteithia aini no twathie kumera ati turenda tumathondekere studio kuria marerutaga o marenda maikare thi maciunane mundu aikie ciake muhuko na nikio program cia ini irituhaga tondu matihotaga guikara thi magetikaniria uria mekwenda guku mangitikira county government yaugite ni kumateithia niguo aini aria nini mahote kuruta nyimbo ciao no huthu wa garama ya kuina nyimbo koguo oneo ya Gatanga ti ati ni kuriganira ni andu maregire kwitikaniria njira iria njega ya guthii na mbere ati ni muthira mbeca cia county kuruithie mwana ni kuri program ya kirwo December bia cia county ya guteithiriria aciari aria makoragwo na thina wa kugimaria ciana ciao mbeca cia muingi ni magimario tondu muingi ucio wa Gatanga ciana icio ciari muingi ucio wa Murang'a ciana icio ciari ciao na yoirwo ni undu wa gukorwo kwina andu maroka gukaya ati no mende guteithio na igikwo ni twetereire tugekirwo audit ni thirikari etwire kana mbeca icio ni ciahuthirirwo wega kana itiahuthirirwo wega na ni njui agikorwo citiahuthirirwo wega kana ciahuthirirwo wega no karite manwo hanini tu deputy ucio ni mwa wa maira ma thirikari ya county kuya ciana guthie kuruithia tuwira wa thirikari ya county hau ni gwitikaniria na mawoni ma muingi no ni kuri maundu socio mekagwo kuringana na thina tiwira wa thirikari ya county kurihira mwana muthini thukuru no ni mokaga magakaya na tungimatiganiria koguo aria mokire magikaya makaire niguo mateithio no uria mateithirio niguo turimenya thutha-ini kana mateithirio uria kwagiriire mwaka wa 2017 ni uroka tutigite hinde nini muno kindu mieri 15 muheo contract njeru kana mutunywa ni muingi wa Murang'a ukenda guthina mbere gukorwo ari deputy governor wa Murang'a county uria njui na mane ati mwaka uyu uroka ni gugakorwo na ithurano na ni gukaugwo ngemi na ni gugakungwirwo na andu ni magetha iti ni guguthereria ngwira muno kama umuthi uyu
niĩ ndigathiĩ gwetha kura itambĩte gwethera Uhuru wa Kenyatta kura ciake cia president. Ndamwethera kura ciake cia president nĩ ngacoka niĩ thiĩ ngĩyethere kura ciakwa ngetha no hũthũ tondũ njeheretie gĩtĩ kĩa president, gĩtĩ kĩrĩa kĩngĩ kĩmwe itangĩrũgama no gĩtĩ kĩa women rep tondũ kĩu gĩtigĩirwo atumia. No ici ingĩ ciothe nĩ ngera andũ a Murang'a na andũ a gwitũ Gatanga na bũrũri wa Kenya arĩa arũgama harĩa ngakorwo ndũgamĩire. No ũhoro wa ma nĩ njũĩ nĩ ngakorwo ithandũkũ-inĩ ngĩhoya andũ kura ciao. No nĩ haũraigua ngoro yaku ĩgĩkwĩra tũthiĩ ho. Ngoro yakwa nĩ ĩraigua matiirie maũndũ maingĩ na rĩu tondũ ndikwenda kũmĩhehenja rĩu ngũthiĩ na mbere ngĩtanyaga atĩ andũ arĩa njũragia ciũria cia gĩsiasa tũgateithania na ũkorora mawoni atĩ matikũndiganĩria ngĩtua cira ũrĩa kwagĩrĩire. Thank you. Asante sana. Ni Deputy Governor wa Murang'a County Mheshimiwa Gakure Wamonyo ndio tuma nake ndereti-inĩ ĩyo ĩrĩa yatũmirwo SMS nyingĩ mũno ndiĩ ndona SMS ta icio. Thengi mũno eroreri a Inooro TV harĩa hothe mũrĩ. Njoroge wa Gĩthĩnji nĩ araingĩra mena ndagĩtarĩ Dan Gĩkonyo kũrora ũhoro wa mũrimũ